Kehera kĩũru kuma nyũmba-inĩ ĩno nĩkĩo kĩragucĩrĩirie arĩa marigainie na thutha wa kũbunja mũrango nĩguo maratũnganire na mwĩrĩ wa Milton ũrĩa ũrambĩtie kũbutha. Kũringana na ũmwe wa nyũmba ya Milton, arerĩkana gũkorwo agũire na kũgurara kumana na mũrimũ wa kĩbaba. Unajua saa zingine ikimtokezea kama ako shule ataenda hapo Kibabi. The other time alifaint walimpeleka Siraisia. So kuna siku nyingine katokezea hapa wakampeleka General, basi baadaye nikafuatilia nikamwambia enda kwa daktari akatuangalie what is the problem. Daktari akamupa dawa ni kama alisettle for some time, ni muda alikuwa hajafaint tena tangu wakati huo. Kwa ihinda, Milton yura ni mũrutwo wa mwaka wa kana university-inĩ ya Masinde Muliro mwena wa Eldoret, akoretwo agĩikara na mũrũ wa nyina kumana na mũgomo wa arutani ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda. Alikuwa amalize hii June. Mwĩrĩ wake wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kuo thibitarĩ-inĩ nene ya Bungoma. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Wanjikũ.